Thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro kwĩyeherania na kĩama kĩa UDA na kũingĩra kĩama-inĩ gĩa PPK, ambunge kaunti-inĩ ya Kiambu marutĩte mawoni ngũrani megiĩ gũthundũrwo gwa ciama njerũ cia kĩũteti, amwe makiuga andũ mabatiĩ kũheo wĩyathi wa kwambia ciama, gũkũ angĩ makĩhinyĩrĩria ciama ticio ikinyagĩria mũingĩ motungata no nĩ atongoria arĩa macagũrwo. Ũhoro wa kĩama atĩ andũ mokĩte kuga atĩ kĩama hagũkorwo ũndũ ũmwe, twenda gũcokio harĩa twarutirwo wathani-inĩ ũrĩa warĩ wa Moi, kũrĩa atĩ gwakorwo kĩama no kĩmwe koigũterwo. So ingiuga atĩrĩrĩ, nginya gũkũ gwitũ mũndũ wothe ũreigua no ende gũkorwo na kĩama na akorwo na wafuasi aheo nafasi ya hiyo. Ciama icio ciothe nginya Farmers Party irarĩ o gũkũ, ũguo ti ciama ingĩ cirabatarwo ciũke cihingũrwo. Kĩrĩa kĩna bata nĩ Agĩkũyũ maikario thĩ na matongorio metha-inĩ ya bũrũri, indo ikĩgayanio makorwo nao nĩ maragayana, no kũhingũra ciama cia ũregani. Ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika, Aruna Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya Rũgongo na George Koimbũri wa Juja makĩrika ndereti-inĩ ĩno mĩeri mĩnini tu mbere ya ithurano cia mwaka twerekeire. Mweri wenana rĩ, next year 11/3 andũ magĩthiĩ gũikia kura rĩ, wa mbere magathiĩ gũcagũra mũndũ ũrĩa marenda, wa kerĩ magathiĩ gũcagũra kĩama kĩrĩa mũndũ arenda. Nĩ kuona mũndũ wothe ũrenda kwĩgũtha gĩthũri akaiga gũkũ no nginya gũkorwo kũrĩa kĩama gĩkĩ arenda gũtũcokia ũkombo-inĩ ũrĩa twakomborirwo hĩndĩ ya multi-party rĩrĩa yokire, na tũtirĩcoka na tũtirĩiganĩra. Kwĩna ũkora mũingĩ ndĩrona wa ciama, tondũ niĩ ndĩ independent no hote kuona kona ciothe. Kwĩna ũkora ũkĩte, tarĩu ndĩronire kwĩna ũkora wa kama gaka ka DCP, kwĩna gaka kangĩ ka Ndindi ka Peoples, na nĩngwenda kwĩra andũ ũndũ ũmwe, Agĩkũyũ ti ciama ingĩ marabatara, matũrĩte na ciama. Before DCP na People's Party yambie, kũrarĩ na Jubilee ya Uhuru na nĩ Mũgĩkũyũ, kũrarĩ na TSP ya Kĩũnjũri. Ĩndĩ ona kũhana ũguo, amwe makauga Kiambu nĩyo kaunti ĩrĩa ĩrĩ na ũingĩ makĩria wa aikia kura, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩathwo nĩ ciama iria atongoria acio maumĩte kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyeri, kũrĩa maugĩte ona gũtingĩkinya nuthu ya kura cia kaunti ya Kiambu. Ithuĩ twĩ ta Kiambu kaunti twĩ region, twĩna kura njiganu kwĩyarĩrĩria metha-inĩ ya thirikari, na no tũke nginya na kĩama gitũ ona ithuĩ no tũtigwathwo nĩ twama tũtũ tũnini twa na gũkũ Nyeri na gũkũ Murang'a. Atĩ ithuĩ ta Agĩkũyũ na makĩria andũ a Kiambu kaunti nĩ tũrorete na tũkona tũtingĩtongorio nĩ kĩama gĩaku kĩa Nyeri, tũtingĩtongorio nĩ kĩama kĩa Murang'a, tũtingĩtongorio nĩ kĩama o gĩothe kĩrĩa gĩ kũrĩa gũtarĩ kura iria nyingĩ. Ithuĩ tũĩ ta aikari a Kiambu kaunti nĩ ithuĩ tũitagĩrĩra kura iria nyingĩ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ, na ũira wa ma nĩ atĩ tũtigũtongorio nĩ ciama, tũgũtongorio nĩ andũ arĩa megũtũhe agenda na matũhe ũrĩa mareciria gwĩkĩra andũ a Kenya na makĩria andũ a Kiambu kaunti. Mothe kenda mũingĩ ũkahinyĩrĩrio gwĩcagũrĩra atongoria mangĩ mateithia na Kenya kũheo wĩyathi wa kũingĩra ciama iria marona nĩ ikuĩte anja mathĩna mao. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũraigua gũkũ gwitũ, ona gũkũ gwitũ nĩ nyonaga ciama ciĩtagwo chama cha kazi, ngona ingĩ cia Kabogo ciĩtagwo Chibebe, na nĩ kwari sisi kwa sisi na Ngandũĩ, na nginya kwĩna Jubilee, na nginya gĩa Kĩũnjũri gĩtagwo TCP. Hizo zote ni vyama, na nginya kwĩna cia Wiper, hizo ciothe nĩ ciama. Ndaiga ũguo nĩkĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩrire gũkũ gwitũ Kiambu na UDA, he andũ mathurĩte ODM. Nĩ tũronire nĩ tũrathurirwo gĩthurano kĩrĩga 2022 na gũkĩgĩa na wave ya kĩama kĩa UDA. No wĩira wa ma kĩama kĩu ona kana nĩ twathurirwo nakĩo. Gĩtirĩ gĩoka gĩgaka mathukuru, gĩtirĩ gĩaka mabarabara, gĩtirĩ gĩathomithia ciana, andũ arĩa mokaga kũruta wĩra nĩ atongoria arĩa mwathura. Ũguo ngera andũ aitũ tũtige gũfocus mũno na ciama, twĩcirie ũhoro wa leaders arĩa megũtũteithĩrĩria gũtwarithia bũrũri na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.